TV. Eno ni Murata wa Ngai TV. Kiriria inamatu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona riria makaira Ngai mamung'etheire uthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwambura Iburaimu akirwo ni Jehova thiagake ithĩnjĩro kũu thĩ-ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12 Jehova
wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Jesũ witũ na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ nĩ tondũ wa kũhe hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ na kũnjĩtĩkĩria ngorwo ndĩ mĩtandao-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩgetha njarie na njuge uge wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na tũkorwo tũgĩtungata hamwe na inyuĩ. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na mwĩho wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani na wĩra-inĩ ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai. Inyuĩ mũtuĩtwo mathanwa ma wĩra wa Ngai na mũtuĩtwo mathanwa ma wĩra wa ũrĩa ũrĩ hinya na mũgatuo atirĩrĩri bũrũri, na nĩ tũkoretwo tũkĩnyitanĩra na inyuĩ wega na tũgĩtwarana na inyuĩ wega twĩ ngurubu nyende nĩ Ngai na ngurubu ĩririkanĩtwo nĩ Ngai. Twĩ thĩinĩ wa TV-inĩ citũ Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV, na rĩu ngwĩciria nĩ tũingĩrĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia nĩ tũkũhota kũ-occupy kũndũ kwarie na kũnene nĩ tondũ wa hinya wa Mwathani. Nĩ ndĩrakena, nĩ ngwenda nyandĩkĩrwo nĩ andũ a Nyĩrĩ, nĩ andũ a Embu na Kĩrĩnyaga na Mbere kũu guothe na andũ a Chuka othe manjĩre kana nĩ maratũnyita wega. Chuka, kũndũ gũgwĩtwo Mbere, kũndũ gũgwĩtwo Embu, Kĩrĩnyaga, Mwea guothe, na njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Ũguo andũ arĩa ndũmĩire riboti ĩyo nĩ mekũnjĩra nĩ megũtũmenyithia. Mwĩ karibu sana ariũ na arĩ a ithe witũ, inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo. Wendi witũ nĩ kũhunjia kiugo kĩa Ngai thĩ ĩno yothe, tũtekũmaka na tũtegwĩtigĩra kĩrĩndĩ. Ndũkanamakio nĩ andũ. Ũngĩmakio nĩ andũ ũngĩtuo nĩ Ngai ume kanua-inĩ gake ta mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ. Kĩrĩa niĩ gĩtũmaga njage kũmaka nĩ gwĩthomera maandĩko, ndithomagĩrwo. To rĩngĩ no thomerwo njage kũigua, no ndethomera nĩ nyitaga wega. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na nĩ hurũkĩte wega, ngakoma wega, ngaigua nĩ ndanogoka tondũ ndĩrarĩ mũnogu mũno na mĩnoga mĩingĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ngoretwo nyitanĩte, na ngakĩgoca Ngai nĩ tondũ na wa kũhe ũndũ wa gwĩka na wĩra wa kũruta. Tondũ ndiranoga nĩ kũhurũka, ndiranoga nĩ kũruta wĩra. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, na Ngai wĩ mũigua-tha, na Ngai nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ũnjehererie mĩrimũ yothe ĩrĩa ĩikĩtio rĩera-inĩ, ũnjehererie mbara ciothe cia kĩgongona iria cikĩtio rĩera-inĩ, cioho ciothe iria andũ aya naniĩ tuoheirwo rĩera-inĩ, na ũrĩa TV citũ ciohetwo rĩera-inĩ, mawĩra maitũ makohwo rĩera-inĩ. Ndarũgama ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri, ndoiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthagathagĩtwo ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo igũrũ rĩa mũtũrĩre na mũikarĩre witũ. Kiugo kĩu nĩ gĩtũiganĩte. Gũtirĩ ũru ũngĩtũkinyĩrĩra, gũtirĩ mĩtino ĩgũtũkinyĩrĩra, gũtirĩ mĩrimũ ĩgũtũkinyĩrĩra, na igeranio ciothe tũkũgerio nacio nĩ tũgũtoorania, tondũ nawe nĩ watoririe nginya thamaki a thĩ. Ũgĩcira na anene a thĩ, ũgĩcira na athĩnjĩri Ngai, na maroya mothe no ũkĩmacinda tondũ wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Thengio nĩ gũtwĩtĩkĩria gũkorwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Rĩu twĩ Ezekieli 11, nĩ tũthiĩte wega nginya mũraini wa 4 na wa 3, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa ũrutani waku. Roho wa Ngai mũtheru ĩtĩkĩra gũtũthomithia rĩwe, tondũ niĩ ndingĩhota. Niĩ ndĩ mũndũ ũkũmbanĩtio na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Ũguo Mwathani ririkana niĩ ndĩ wĩra wa moko maku. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ũhũthũ wakwa, nĩ ũmũndũ wakwa,
nĩ tondũ na ingiuga ndirĩ na mehia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũndigithũkania na roho wothe wa diviners, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũndigithũkania na roho wothe wa gonaragũri, ona warogia kĩroho, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ wa kĩgongona kĩrĩa ũtũhete gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njetha-inĩ, kĩ moko-inĩ maku, gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ ona ũrĩkũ, kĩ moko-inĩ maku, tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe Ngai mwene ũhoti. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, ona kĩgongona gĩkĩ ũtũhete gĩa TV icio cierĩ ciĩ moko-inĩ maku, itirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguragia. Nĩ thengiũ Ngai, ndũrĩ wahitha ndundu ya ũndũ ona ũrĩkũ, ona maũndũ mangĩ wanangurĩria gũkonekana tarĩ andũ mararia. Na tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩtũmĩra, gũtirĩ mũndũ ũtangĩhũthĩra, gũtirĩ mũndũ ũtangĩarĩria, we ũhũthagĩra nginya ndigiri na ndũrio nĩ mũndũ. Ona nginya mbwe nĩ wacihũthĩrire gũcina ngano ya Afilisti, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũguo gũtirĩ ũndũ ũtangĩgocithia naguo, na gũtirĩ ũndũ ũtangĩrutana naguo. Ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Nĩ tũrĩ na monthly prayers mweri 5 mweri wa December, na nĩho Ngai wakwa mwathani wakwa tũgakorwo na igongona rĩa gũgũcokeria ngatho kũrĩ andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra, kũrĩ andũ arĩa maiguaga watho waku na makaũrũmĩrĩra, na kũrĩ andũ arĩa mataũkagwo nĩ ũhoro wa gũgũcokeria ngatho. Mũthenya ũyũ ndawĩiga moko-inĩ maku, ndaũneana harĩwe. Reke tũkũgoce na wamũkĩre kĩgoco gitũ. Reke tũgũtungate na ũtungata wa mũthemba o wothe, na wamũkĩre nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, mũrĩithi ũrĩ hinya, wĩgocithie na wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Twĩ harĩwe mũrĩithi ũrĩ thayũ, twĩ harĩwe mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Mũthenya ũyũ nĩ waku, reke hinya waku wonekane. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũingĩrĩtie mwaka-inĩ wa 2026 na ũgatwĩrĩra maũndũ manene, no nĩ tũrakũhoya hinya waku wonekane. Na tondũ nĩ ihinda rĩa gũthaithana na ihinda rĩa gũthoma kiugo gĩaku, Jehova nĩ thengiũ. Nĩ tũretĩkia nĩ ũhotanĩte na nĩ ũtũhotanĩire. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri arĩa othe na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi tũnyitanagĩra nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Othe nĩ aku, wĩgocithie nao. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo, mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Mũhana atĩa ariũ na arĩ a ithe witũ? Mwĩho na mwĩna thayũ wa mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩna thayũ na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ndĩna hinya ũrĩa Ngai ahete. Ũguo ngakena nĩ kũmenya ndĩho na ndĩragoca Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa promo icio nĩ irekereirio cia monthly prayers, na nĩ wega kũhoera mũthenya ũcio na kũhoera kĩrĩa kĩho. Ndĩronaga arĩ wega kũhoya nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩa mũndũ abatarĩte nĩguo na gũcokia ngatho. Wĩ karibu sana
thĩinĩ wa mahoya-inĩ maitũ ma hwaĩ-inĩ marĩa twambagĩrĩria thaa 4 nginya thaa 6, na nĩ tũgĩkoragwo na maũndũ mekũu ũguo thĩinĩ mahoya, na ngacoka ngakĩingĩrĩra harĩa mahoya macio marĩkĩra magũkũririkania tũrĩ o rũgendo-inĩ. Nĩngenete nĩ Ngai na nĩ tondũ nĩ akũmenyereire. Ke ngũrutĩre ũira mũthenya wa ũmũthĩ. Kwĩ hĩndĩ gũtuĩkaga mũndũ arute ũira wa ngoro yake na eyarie tondũ nĩ mũgima. Nĩ njũĩ mũrĩ agima na nĩ njũĩ no mũhote kwĩyaria, na nĩ njũĩ mũtirĩ ahũthũ ũhoro-inĩ wa kũruta mawĩra ma ngoro cianyu. No mũthenya wa ũmũthĩ rekei ndĩmũrutĩre ũira. Njuge mũrĩ ahonoku na nĩ njũĩ nĩ mwendete Mwathani, na nĩkĩo Ngai amũmenyereire ũguo amũmenyereire. Ndĩretĩkia mũrĩ ahonoku nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria. Na he rwĩmbo tũgwetherwo nĩ producer witũ Sarah wa Moyo, rwa mũndũ ũgwĩtwo Teresia Wangarũ. Nĩ nyendete rwĩmbo rũu rwake mũno. Teresia Wangarũ rũinagwo gũkirĩrĩria nĩ kũrehage thogora. Inyuĩ nĩ mũreheirwo thogora wa ũhonokio. Nĩ mũreheirwo thogora nĩ hinya wa Ngai. Ũguo Ngai amũrathime. Kwambĩrĩria nawe mwaka ũkĩambĩrĩria Januari na nginya haha tũkinyĩte, na challenge iria ciothe tũgereire thĩinĩ wacio: kũrumwo, kũmenwo, gũcambio, gũkĩrĩrwo, kũigĩrĩrwo igenyo, andũ moĩ nginya kũrĩa ngomaga, kũrĩa andũ moĩ nginya kũrĩa ngomaga, na makaruta ũira ũcio makauga nĩ moĩ ũkomaga kũna, na mawĩra macio mothe mũkamaigua. No ngoro cianyu Ngai agaciendithia gũikara ũhonokio-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndĩramenyire ndũkanamakio nĩ mũndũ wa kĩgenyo, ndũkanamakio nĩ mũndũ wa ũiru, na ndũkanamakio nĩ mũndũ wa kwenda ume wega-inĩ wa Ngai. Ndũngiuma wĩ ũtendete, ndũngĩthiĩ thabarĩ ũtendete. Bwana asifiwe sana. Ũguo no njuge Ngai wa muoyo amũrathime, na ndĩmũrutĩre ũira mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ ndũkũruta ũira, nĩ niĩ ngũruta, njuge wĩ mũhonoku. Bwana asifiwe sana. Na nĩ nyonete ũhonokio waku. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno. Nĩ nyonete gũkirĩrĩria gwaku. Na ndiramenya ici ciandĩkwo atĩa, ndiramenya ati Benedita, ati Helen Muchene, ndiramenya kakũrathi atĩa, ndiũĩ haha. Ici ndũĩ nacio ciĩtagwo macini nĩ igarũranagia maũndũ. Tũgũkorwo aya maretwo ati nĩo magathiĩ kwa Ngai, ndikĩũĩ, nĩ tũgũkĩmenya. Haya, ũguo ngamenya na ngagĩa na ũira igũrũ rĩaku atĩ meciria maku kwĩ hĩndĩ mageretie kũhakwo gĩko no matinahakĩka. Ũgeretie gũthigithwo nginya mũciĩ gwaku na mĩrimũ na mathĩna maingĩ na maruo maingĩ, no ndũnagũagũa. Ũguo wĩ mũhonoko. Njĩtĩkĩria ngũrutĩre ũira mũthenya wa ũmũthĩ. Ũgeretie kũhingwo maitho, ndũrahingĩka. Ũguo no ngũrutĩre ũira njuge mũndũ ũyũ nĩ mwega. Mũndũ ũyũ nĩ ndungata ya Ngai. Na nĩ matitherũ
mundu ni mutiriri bururi. Mundu ti theru ni ithano ria wira wa Ngai. Na mutiumite wega-ini wa Ngai, mutiumite njira-ini cia Ngai, no murugamite na ti gukiga, no muono ta muri aritu, no ogoro kuri andu ogi nyonete ni inyui, tondu ni mwithomagira kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni mwithomagira uhoro uyu na mukaunyita wega, na Ngai witu ni mwihokeku. Uguo ureke ngurutire wira. Ninyonete utorania munene wa Ngai iguru ria mahoya maku. Uguo wi muthaithi Ngai, wi muhoi Ngai. Bwana asifiwe sana. Tukoretwo na inyui andu makirwo ha Githraiki 44 matigoke mandele players kuria njatha-ini, na mugakiririria tu akuigua makaigua na kwaga gwathika makaga gwathika. Ndirona ningi gugita no tuthie kuo, niturahonokire. Ndukanarie undu utari na kiguni, na ndukanathindikanie mundu ukabatara rucio. Nyine ngukubatara umuthi na matuko maria meguka. Bwana asifiwe sana. Na ndukanoigie undu utangihingia. Mutigathi kuria ti kwega ugacoka ugetwo. Keide mwire niko murutira wira njuge inyuĩ mutire hinga. Uhonokio wanyu nduri no hinga na wama. Uhonokio wanyu nduri no hinga na wama. No uhonokio wanyu ti wa mitego gutegerwo haria. Inyuĩ ni Ngai mwendete. Ni wira wa ngoro cianyu ndiraruta, na ndamwira mwanjitikirio muthi ndimurutire wira. Na ndiũĩ kana nĩ mwanjĩtĩkĩrio na tondu ndutire wira ũguo, ndiũĩ kana nĩ heirwo rũtha tondu ndahota gũkorwo no wira ndĩrarutĩra andũ na ndihetwo rũtha. No mũngĩhe rũtha na mũnjĩtĩkĩrie rĩ, ũguo nĩguo kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Kwĩ rwĩmbo tũinaga mũno na nĩ ngwĩcirĩtie ũhoro waruo mũno ngĩciria ũhoro wanyu. Ndera Ngai amũririkane. Rwĩmbo moĩ mũno rwĩragwo Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi. Akĩandĩkĩra kanitha ũcio wa Filipo nĩ tondũ warĩ kanitha wa kĩroho, watongoragio nĩ kiugo kĩa Ngai na nĩ watongoragio nĩ Roho Mũtheru, tondũ obacia waguo onake atongoragio nĩ Roho Mũtheru Filipo. Nĩ ũkuona thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo agĩtwarwo thĩinĩ wa Mũethiopia eunuch. Maandĩko maigaga Roho wa Ngai akĩmuoya. Na ningĩ Paulo amainĩire akĩmera nĩ njokagia ngatho. Amarĩirie rũtiarĩ rwĩmbo he Paulo marĩ maandĩko, nĩ mũini wa rwĩmbo warũinire arĩ rwĩmbo. Kĩmera nĩ njokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩyo ĩtũũre. Ona niĩ nĩ ndĩmũhoeire ngwatanĩro ĩno ĩtũũre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwatanĩro ĩno ĩtũũre. Na ndĩmwĩre ona niĩ no njokagia ngatho nĩ tondũ wanyu.
urume wanyu, ucamba wanyu, kwaga gukua ngoro kwanyu, ni njokagia ngatho ni tondu waku. Arafu nduri ungi, kwaga gukuirwo meciria ni diviners. To diviners agukuagira meciria make agutawara uria kwenda. Kwaga gukuirwo meciria ni kindu kia bata muno uhonokio-ini wa mundu. Ngai witũ arotuteithia muno, na Ngai witũ arotuhotanira. Na Ngai arokuririkana hamwe na nyumba yaku, na ciana ciaku kana na mwana waku. Na wakorwo tari, Ngai akuririkane o uguo uri. Bwana asifiwe sana. Uguo ndina uira. Na Paulo akiaria uhoro wa kanitha wa Filipi, ni uira wa kanitha ucio ari naguo. Na akamwira ndamuhoera ngwataniro iture ari na riitho itu ni ciugo nditu muno twaragia na kanua tutegutaguka uria iroiga. Ta wicirie uhoro wa rwimbo ru ati ni njokagia ngatho inyuĩ andũ a kanitha wa Filipi, no menye thiĩ kũrĩa Galatia moririe inyuĩ Galatia ya ritu, kai mũrogetwo no githĩ mũtirĩ na ũira wa atĩ Mwathani nĩ ambirwo? Githĩ mũtirĩ na ũira atĩ Jesu Kristo nĩ ambirwo mũtharaba igũrũ? Mwambĩrĩirie na roho biũ, na rĩu mwambĩrĩria kũrĩkia na mwĩrĩ. Tarĩu nĩ njĩraga andũ, sorry to say, Ngai ahete iria ya deliverance, na nĩ deliverance uguo nĩguo kũrĩ. Na ndiũĩ hetwo kĩheo kĩu nĩkĩ. Gĩa kwarĩria ndaimono na ikaigua, na tareke ngwĩre, he hĩndĩ ĩmwe kinyaga ngera Ngai nĩ thengio tondũ ũmũthĩ nyuma thĩ, no ona ndaria kiugo kĩa ũhotani nĩ ũhotanire. Ona ndakũma ndaimono itinanjũria kĩũria na itinang'athĩria tondũ nĩ ing'athagia, ciang'athĩirie ria Skefa. Ũguo gũtirĩ hĩndĩ ũtakoragwo ũndũmĩte, na gũtirĩ hĩndĩ itakoragwo njũĩkaine. Bwana asifiwe sana. Ndaimono itirabatara gũtarĩrio gĩthirĩ no, John gĩthirĩ wa ndimũri no. And it is very true. Na ndirĩ ngwatanĩro na ũthamaki wa nduma, na ndikainamĩrĩra mĩhianano, na ndigetĩkĩria kĩgongona gĩtukanio na mĩaki ya kũngĩ. Ndigetĩkĩra. Na niĩ ndikegwatia ta Adamu. Bwana asifiwe sana. Ngwaragĩria andũ hanini ũhoro wa families na ũhoro wa mĩciĩ. Tondũ ciũria no ngiũragio nditũ. Ndamera mũciĩ wa mbere gũthũka waingĩrirwo nĩ Saitani. Saitani aingĩrire mũciĩ wa mbere wa Adamu na Hawa. Na ndamera kĩrĩa Saitani atigire ahanda kwa Adamu na Hawa, nginya rũciaro rwao mũtitaũkagwo, rwahandĩirwo gĩkuũ, nĩkĩo Kaini atuĩkire mũragani. Tondũ Saitani wĩra wake nĩ kũhurunja, nĩ kũiya na kũũraga. Ndĩratungatĩria acio tuma nao, mũtikana make nĩ mĩciĩ muone gwĩte kana eharaganĩte. Menya Saitani nĩwe waingĩririe magũrũ ngĩti-inĩ kwa Adamu na Hawa wa mbere, na thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũcio warĩ na indo ciothe. Warĩ na thahabu,
wale na njũĩ inya iũrigicĩirie wega, wale na matunda. Authority ĩrĩa mũndũrũme anetwo nĩ Ngai. Tũthomage maandĩko wega na tũkĩra Ngai atũhe revelation no taũku. Yathũkirio nĩ Saitani aingĩra thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ wa Edeni na warĩ mũirige. Gũtimenyekaga agereire kũ. Tarora wone ariũ a Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ Job. Ayubu arĩ ũmwe wa ariũ a Ngai. Do you know that? Na ngwatanĩro ĩrĩa yacemanagio nĩ ariũ a Jehova, Job ndarĩ thĩinĩ wayo. Saitani akĩriũnga thĩ na ndarĩ mũriũ wa Ngai agĩkora aria Ngai harĩa marĩ. No Job ndarĩ ho. Bwana asifiwe sana. Job athitangagĩrwo nĩ Saitani kwaga ngwatanĩro-inĩ, nake arĩ na reason njega ya kuga nĩ indo iria ũndathimĩte nacio ngũthiĩte kũroranga na ngũthiĩte kuona ũrĩa ihana, mĩgũnda, mbũri, ng'ondu, nĩcio ngũthiĩte kuona ũrĩa ihana. Nĩkĩo Saitani athire na thitango harĩ mũndũ ũgwĩtwo, harĩ Ngai ya mũndũ ũgwĩtwo Job, atĩ tiga nĩ indo, tondũ harĩa ngwatanĩro-inĩ ya ariũ a Ngai Job ndonekire. Ndarĩ ho. Ona aria Ngai nĩko makamamakire. Mona Job Saitani mũcemanio-inĩ. Ariũ na ithe witũ, Saitani nĩehĩtĩire ngoro yaku, na gũtirĩ njĩra atangĩgera. Menya gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩna hinya wa gũkomanda mathi ĩno tiga thakame ya gatũrũme. Tiga thakame ya ũrĩa ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Job athitangagĩrwo nĩ Saitani kwaga ngwatanĩro-inĩ, nake arĩ na reason. Bwana asifiwe sana. Daudi mwena ũyũ nĩ njega. Ngai witũ nĩ atũteithie, ariũ na ithe witũ. Rekei tũtigathitangwo kwaga ngwatanĩro-inĩ ĩno. Tũhoerwo rũtha nĩ mũcukani. Tondũ kwaga ngwatanĩro-inĩ ĩno ya mathanwa ma wĩra wa Ngai na atirĩrĩ bũrũri, riboti yaku no ĩkũneanwo. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria nĩ tũratwarana. Ũguo nĩ ndĩramũhoera ngwatanĩro ĩno ĩtũũre. Nĩ ndĩramũhoera wendo ũyũ ũingĩhe na mũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai. No honokio wanyu mũreke ũmenywo nĩ andũ othe. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ndĩmwĩraga to rwĩmbo kukukuku. Ndũkone ta wĩna hinya wa kũgarũra kĩndũ. Ndũrĩ. Ndũrĩ ndũngĩcenjia thĩ naguo. Ũyũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Ndĩroragĩra rĩmwe andũ magĩkiania, ona kanitha-inĩ guo ngerorera ngona andũ acio nĩ mambia gũkiania, nĩ maihũrĩrwo nĩ roho fulani, nĩ mambĩrĩria pride, marĩ anake, marĩ airĩtu, marĩ atumia. Ũkamonera, Ngai akandeithia kũmonera kũraihu mũno. No ngaririkana Ngai anjĩrire ndikoe njũgũma ya kũgũtha ruototia. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩkĩo ngiraga. No ndoiga mũthenya wa ũmũthĩ, inyuĩ mwĩ woro-inĩ, na arĩa othe mananyitĩrĩra wĩra na njĩra ya mahoya ta mwaka ũyũ, na nĩ ndamwĩrĩte ngĩmwĩra andũ a Ngai,
mugure turatutwara fa mwaka uyu to ni tuguteng'eranga na ni tukuhuma. No ngwatanĩro ĩratoria ũru mũingĩ mũno ya andũ erĩ kana atatũ. Ngwatanĩro ya tirĩrĩri bũrũri ĩrahotana. Ũguo ingĩmũhoera ngwatanĩro ĩtũre. Ingĩmũhoera hinya wa Ngai wonekane igũrũ rĩenyu na wĩhokeku wa Ngai wonekane igũrũ rĩenyu na thayũ wa Ngai wonekane igũrũ rĩenyu. Nikĩo ndamũ request ũmũthĩ mwĩtĩkĩre ndĩmũrutĩre ũira, na ti kũmũgana ndĩramũgana. Ngwĩraga mũndũ ũngĩ ũngĩigua handũ ũraganwo mũno ũkamenya hena ũndũ ũrahithanio. Nĩwona tani nĩ njĩkaga ũguo, ingĩigua ndaganwo anga ndaganwo kamenya haha hena gĩthũri kĩrathiĩ na mbere. Ngai witũ arotũteithia. Hallelujah. Ũguo ndĩna ũira wanyu wate gũkirĩrĩria kwanyu nĩ kwa Ngai mũnene. Gũkirĩrĩria kwanyu nĩ kwa Jesũ witũ. Gũkirĩrĩria kwanyu nĩ kũrehete thogora. Na ndũkanatheke rĩrĩa mũndũ aracambio. Ũngĩkorwo wanatheka ũhere. Ndũkananyũrũrie mũndũ rĩrĩa kĩgenyo-inĩ. Ndũkanahana Mũisiraeli arĩa moimirwo njĩra nĩ andũ ana Ngai akĩrakara. Nĩ andũ a mũhĩrĩga mũna. Ngai akĩrakara nĩ ũndũ wa Isiraeli kũnyũrũrio, makĩmathekerera. Ngai akĩmahotithia kũrĩ thũ. Nĩ ndĩreciragia atĩ andũ aya no mainaine Ngai, no nĩ nyonete ũhonokio wao, nĩ nyonete gũkirĩrĩria kwao, nĩ nyonete ngwatanĩro yanyu. Ũguo Ngai amũrathime. Na tondũ nĩmenyete mũrĩ andũ mendete Ngai na mũrĩ andũ mendete gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, ũndũ ũcio ũrakũgĩtĩra hinya wambararĩrie moko. Kana nĩ mũrimũ wa ciana, kana nĩ indo ciaku ciohetwo, wambararĩrie moko. Tondũ ndakũrathimĩra o ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie. Bwana asifiwe sana. Ndathaitha Ngai akwĩhokere na akũiguĩrĩre tha o ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie. Nĩ njũĩ andũ aingĩ anyu manatebebio meciria nĩ mathĩna marĩa maragerera thĩinĩ wamo. Ona managithio ratha ya kwenda kiugo kĩa Ngai. No Ngai aromũririkana. Ngai aromũtoranĩria. Niĩ ndĩrahoera atirĩrĩri bũrũri, ndĩrahoera mathanwa ma wĩra wa Ngai, ti families. Tondũ wahota kũnjũria kana yakwa nĩ ĩrũgamĩte. Niĩ ndĩrahoera atirĩrĩri bũrũri, ngahoera mathanwa ma wĩra wa Ngai. Ndirenda kũmenya family yaku ĩtariĩ atĩa na ĩhana atĩa. Ndĩrahoera atirĩrĩri bũrũri na mathanwa ma wĩra wa Jehova, na ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngai aromũririkana na mũrathime. Ciana cianyu irotigithũkanio na magongona mothe mohoi wa mĩhianano. Ciana cianyu iroamũkĩra kĩrathimo kĩa Ngai
na ciamũkĩre ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ciana cianyu iromũkĩra ũhotani, mũrĩ atirĩrĩri bũrũri na mũrĩ mathanwa ma wĩra wa Ngai, na inyuĩ mwĩnyitithanĩtie na kĩgongona gĩkĩ, ti na njĩra tu ya kuuga na kanua, na njĩra ya ciĩko. Ngai aromũririkana na amwĩke maũndũ mega. Ciĩko cianyu njega nĩ ikinyĩrĩire Ngai. Tha iromũkinyĩrĩra o ta ũrĩa mũiguĩrĩire kĩgongona gĩkĩ tha mũgakĩnyitĩrĩra na njĩra ya mahoya na njĩra ya kiugo kĩa Ngai, o nawe Ngai arokũiguĩrĩra tha. Nĩ nyonete hinya wa ũhonokio wa ngwatanĩro, kana ngwatanĩro ya ũhonokio. Ngwatanĩro ĩno nĩ ĩtũũre, hinya ũyũ wa Ngai nĩ ũtũũre. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Niĩ ngũhoera ũtungata wanyu, ndikũhoera mĩciĩ. Thaa ici ndahoera ũtungata wanyu, for now ndahoera ũtungata wanyu, itekwenda kũmenya kĩhumo gĩaku gĩtariĩ atĩa, na itekwenda kũmenya mĩciĩ yanyu ĩtariĩ atĩa. Ndamũhoera ta atirĩrĩri bũrũri na ta mathanwa ma wĩra wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Niĩ ndahoera ndungata cia Ngai, atirĩrĩri bũrũri na mathanwa ma wĩra wa Ngai, na niĩ ndahoera mũndũ kĩũmbe, we ũguo hana, niwe ndahoera. Na wakorwo ũkaga na nyũmba yaku, ona ciana ciaku ndacihoera individually. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũririkana mũno, na Ngai aromũtoranĩria mũno, na ngwatanĩro ĩno ĩrotũũra ya ũtugi na ũtungata wa Ngai. Na hinya wa gũtorania ũrotwarana na inyuĩ, hinya wa kũhotana ũrotwarana na inyuĩ, hinya wa gwĩtĩkĩrĩka matũũra-inĩ marĩa Ngai ekũmũtũma, mabũrũri-inĩ marĩa Ngai amũtũmĩte ũrotwarana na inyuĩ. Naguo roho ũrĩa ũcokagia andũ na thutha, roho ũrĩa wohaga andũ macoki ma ngingo, ũcio nĩguo roho wa mbere ũrĩa ũgũcokagia na thutha, na nĩ roho wa kwanyu nĩguo kũgũithagia, tondũ ũngĩkĩrwo icoki ngingo ndũrĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka. Ũguo icoki mũndũ ekagĩrĩrwo bamĩrĩ-inĩ yao. Roho wa macoki maya nĩ ndamatuaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩhumo-inĩ gĩaku angĩkorwo nĩ wanohwo icoki, nĩ ndakuohora. Ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ndeithĩtio nĩ thakame ĩrĩa ĩranyararwo nĩ thĩ ya mũthamaki wa thamaki, Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Niĩ ndikamenyarara, na ndikoiga ũrĩa kĩrĩndĩ kĩroiga, na ndikoiga ũrĩa mĩhĩrĩga ĩroiga, na ndikoiga ũrĩa Gĩkũyũ kĩroiga. Niĩ ndĩ Gĩkũyũ kĩhonoku, na nĩ nyendete Jesũ Kristo. Ũguo Ngai aromũririkana, tondũ nĩ mũtũmĩte ũhonokio wanyu wonekane, nĩ mũtũmĩte ũhonokio wanyu ũmenywo nĩ andũ othe, nĩ mũtuĩkĩte tawa, na mũtituĩkĩte akũũkunĩkĩria na irebe kana mũkaũiga rungu rwa ũrĩrĩ kana rungu rwa metha. Tawa wanyu mũhaicĩtie igũrũ handũ haraihu mũno, na mũgatua matua. Kwanja rĩrĩa mbara yacacire nĩguo mwekĩrire itambaya ciandĩkĩtwo Theophilus Church, tondũ mũtiretigĩra. Ũndũ ũcio ũkĩmakia mũno, ona ndieciragia nginya andũ a mabũrũri ma nanja nĩ megũcioha. Itambaya icio nĩ ndanengeranire bũrũri wa Amerika ta itambaya 70, maguta nĩ negeranĩte piece 400 mwaka ũyũ. Bwana asifiwe sana. UK nĩ negeranĩte maguta 600. Itambaya ndiraririkana wega, nĩ nyandĩkaga. Mwathani arogocwo mũno. Hĩndĩ ĩyo nĩguo na inyuĩ mwekĩrire rũũri. Ũguo mũgĩtuĩka marũa mega megũthomeka. Ndĩ na ũndũ wa gũtũma ngoce Ngai mũno nĩ tondũ wanyu. Paulo akĩra andũ a kanitha wa Filipo, nĩ njokagia ngatho ndamuona, tondũ mũtiandirikire.
Uyu kanitha wa Philipod wahanaga kanitha wa Baranaba na Johana Mariko uria matiganirie Paulo riria ari thina-ini kana riria ari wira-ini murito wa Ngai. Uguo kira kanitha wa Philipod ni njokagia ngatho ndamuona na ni ndimuhoyagira ngwataniro wewe ture tondu handu he ngwataniro hena Ngai, handu hena ngwataniro he hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. Uguo noguo nani ndaria kirathimo iguru rianyu kuma uriku-ini wa ngoro yakwa. Na ni twathomire kiugo njatha-ini tukiigua na ni ukundirikania haria twathomire Sunday ho irigite Sunday yo iringi ni ukunjira ni Sunday iriku. Uhoro wa kurathimana na kanua no ngoro ni kugeka irageka. Undu ucio ni ngenaga ni tondu ringi ni mau challenge muno thimu-ini na YouTube-ini. No ti YouTube-ini by mini message-ini. Ngai aromuririkana. Ni ndiramurathima na kanua na ngamurathima na ngoro ni iratwarana. Uguo ndaria kirathimo iguru rianyu ariu na ithe witu. Ndaria utugi wa Ngai iguru rianyu na ndingimugeka. Ni njue ngenyu hihi manerwo ngihoera ngari ciao no ndiciharaganie. Angi anyu manerwo no haraganie nyumba ciao. Angi anyu manerwo no haraganie migunda yanyu. Ririkana mione irio kigongona-ini na ni Ngai ehokeire kigongona. Ndingiharagania kindu kia mwana wakwa wa kiroho. Ndiri kindu inginina na ndiri kindu ingitharia. Na kiria Ngai arathimite ni arathimite. To gukorwo mwanero. Ndoiga to gukorwo. Bwana asifiwe sana. Uguo Ngai amuririkane. Na nikwenda mundirikanie kiugo twathomire ha. Twagithomeire njatha-ini Sunday service. Undirikanie haria twathomete. Ithui tutikugeka. Ithui tutikuruma. Turi andu a Ngai munene. Na tutire na uiru wa ngoro. Tutire na uiru wa meciria. Na twina wega wa Ngai ni utuiganite. Bwana asifiwe sana. Ni ndironire andu akwa ni oge muno. Tariu ngari iria hoire kanitha-ini wa njatha-ini igereire moko-ini makwa. Mwaka uyu ni ngari 9. Nyumba iria hingurite mundu oka kanjira nie niwe ndoka kwira na ndoka ngwire. Ni hoire nyumba 8. Ni hoire migunda itaratarika. Uguo Ngai amurathime. Na Ngai amwike wega. Bwana asifiwe sana. Wega wa Ngai ukorwo uri iguru rianyu, no tugi wa Ngai ukorwo uri iguru rianyu. Na hinya wa Ngai ukorwo uri iguru rianyu. Mutire mwanoga. Ucio ni uhonokio wa ma. No mwage gucokerio ngatho kuria kungi. No ni ndiraruta uira, ti ngatho ndiramucokeria, ni uira ndiraruta wa ngoro cianyu. Ati no ndimurutire uira. Na ndamurutira uira njuge muri ahonoku. Njoke ndimuhoere ngwataniro iture. Na wendo ingihe na gukiririria kuonekane muno. Biashara cianyu ithereme muri mabururi-ini ma nanja. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Hari mundu urandirikanirie uria ambiriirie biashara yake ya kungania ite bururi wa Amerika. Anjira ni ite oganagia. Kana kungania kandi kiuri igicokanagiria ite icio iteagwo. Kana indo icio cia second hand. Akijira ngihoera indo ciake cia mbere guka. Ndonaga tangihota kuihuria container. Na ndonaga tengikinya guku iguru. Aranjira ni aracokia ngatho. Ni aracokia ngatho. Tondu ria twambiriirie tiguo turi.
Ngai nĩ amũririkanĩte. Rĩu nĩ ahotaga kũrehe indo na container meithikiri, na akarehe container ciake 2-3 na akendia na akagĩra ingĩ. Bwana asifiwe sana. Ndona nĩ mwanjokeria wega. Nĩ Thaburi 62 mũraini wa 4. Sade nĩguo twathomire Mariko 11. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No sade ũyũ wengĩ nĩ twahutirie thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 62 mũraini wa 4. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũrore maandĩko macio. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Hezekia, mũtikamakio nĩ mathaa nĩ maitũ. Thaburi 62 ĩrĩ o haha mũraini wa 4. Na nĩ mũririkanaga wega, Ngai amũrathime. Nĩ tondũ ndĩrona nĩ tũnyitanagĩra maandĩko. Kĩo kĩa Ngai gĩatwĩrire atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno nĩ gũkũririkania ndĩrakũririkania. Na ndĩ ũira-inĩ waku mũthenya wa ũmũthĩ, na wĩtĩkĩre ngũrutĩre ũira. Tondũ nĩ njũĩ ngoro yaku, meciria maku. Haha ndigwĩciria rĩu na he mũndũ itangĩheana ũrĩa atariĩ, tondũ wa ngwatanĩro ya Roho Mũtheru. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na nĩho twathomete, nĩ mũkũnjĩra nĩ Sade ya mweri cigana, atĩ maciranagĩra no getha mamũikanie, mamũthengie ũnene-inĩ wake. Ũrongo nĩguo makenagĩra. Kanua-rĩ nĩ marathimanaga nako, na ngoro thĩinĩ no kũgeka maragekana. Atĩ maciranagĩra no getha mamũikanie. Nĩ kwendwo mwendagwo mwehere hakuhĩ na niĩ. Tari kwĩ hĩndĩ kũrĩa kũkĩenda kũngĩahoirwo ũngweteretwo ũhoere, ndũkaheo ũhoithie. Maciranagĩra no getha mamũikanie, mamũthengie ũnene-inĩ wake. Ũrongo nĩguo makenagĩra. Kanua-rĩ nĩ marathimanaga nako, na ngoro thĩinĩ nĩ kũgeka maragekana. Mũtikanareke kĩgongona gĩkĩ gĩkorwo ũguo. Ona kũrĩa ũgathiĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, we mũtirĩrĩri bũrũri, ũheo ihinda rĩa kũrathimana, ndũkarathimane na kanua, ũgeke na ngoro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Roho ũrĩa ũngĩ Ngai arorete gũthengia kĩgongona-inĩ nĩ roho wa ndĩrathĩ. Roho wa ndĩrathĩ ta huko. Na kiumia kĩu kĩrathirire na gĩkĩ ngoretwo ngĩarĩria ũhoro wa huko. Na nĩ ũroka mũno, nĩ ũraneneha mũno. Ona hena andũ cicĩte na ũhoro ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ngamera nĩ njĩra andũ aigana ona ũira. Ngai witũ nĩ arĩga. Twathomete mweri 2/11/2025 nĩguo. Atĩ maciranagĩra no getha mamũikanie, mamũthengie ũnene-inĩ wake. Ũrongo nĩguo makenagĩra. Ithuĩ tũtigũikara haha tũkenio nĩ maũndũ ma maheni. Tũtigũikara haha tũkenio nĩ maũndũ matarĩ na kĩguni. Ndiramũrathima na kanua gatheri. Ndiramũrathima kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa. Tondũ nĩ nyonete ũhonokio wanyu. Nĩ nyonete ũira wanyu ti wa maheni. Niĩ ndĩna ũira. Andũ aya mũrĩ athigithe, haiya, mũrĩ athigithe. Andũ aya mũrĩ okĩrĩre, mũrĩ ahũrĩre thimũ. No nĩ tondũ wa matua marĩa ũtuĩte ta njamba, ũgakũrana kiugo gĩkĩ maciranagĩra nĩgetha mamũikanie tu, mamũthinĩkanie, mamũthengie ũnene-inĩ, na maheni nĩmo makenagĩra. Ũrongo nĩguo makenagĩra. Atĩ kanua-rĩ nĩ marathimanaga nako, na ngoro thĩinĩ no kũgeka maragekana. Ũnyite kiugo kĩu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wanacirĩrwo nĩgetha wĩikanio. Wanacirĩrwo nĩgetha weherio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na njĩra ya maheni, na njĩra ya igenyo. No kerwo nĩ warathimwo, no ũrarathimwo na kanua, no ngoro nĩ kũgeka ĩrageka, tondũ nĩ ũkĩregeire haha mũno.
andũ aya mũrĩ athinĩkanie no nĩ mũrũgamĩte, andũ aya mũrĩ aharaganie no nĩ mũcokanĩrĩirio. Hinya wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, wega wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Rekei ndĩmwĩre gũtirĩ ũndũ ũngenagia niĩ ta gwathĩkĩra Ngai. Niĩ ndingĩathĩkĩra kĩrĩndĩ, na ngwĩraga ĩkoragwo arĩ vocabulary hanenie atĩ andũ mekuga atĩa, nĩkĩo wonaga ndiĩtigagĩra. Iyo nĩ vocabulary. Ndũkananjĩre atĩ ndirarega gwĩka ũndũ ũyũ nĩ tondũ nĩ kũrigwo ũrĩa andũ mekuga. Andũ nĩa ũthamaki-inĩ wa Ngai. Saũlũ atuirwo akiuma kanua-inĩ ka Ngai akĩgeria gũthaithana gũkĩrema, akĩgeria nginya gũthaithanĩrĩrwo nĩ ithe wa kĩroho, nginya Ngai agĩkũma Samũeli akĩmũria gũtũra ũrĩragĩra Saũlũ nginya rĩ, na nĩ ndĩmũregete, nĩ ndĩmũtuĩte akoima kanua-inĩ gakwa, ũgũtũra ũmũrĩragĩra nginya rĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ wa kiugo andũ mekuga atĩa, ũreka ũndũ ũkenie andũ. Iyo gũkũ ikoragwo ĩ vocabulary gwĩka ũndũ ũkenie andũ. Na niĩ ndirĩ roho wa mũndũ ngĩetigĩra, na ũndũ ũcio wĩkĩraga ngoro ĩno yakwa hinya mũno. Na nginya thĩ ĩgathira, nginya rũciaro rwakwa rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana, Jesu akorwo atagĩrĩte kanitha, gũtirĩ rũciaro rwakwa rũkahoya gĩa kũrĩa, nginya rwa kĩroho, nginya rwa kĩroho. Andũ mehĩtaga na rũciaro rwao rwa gũciarana mwĩrĩ na thakame. Ndĩrerire Ngai mũthenya wa ira ndĩ handũ mahoya-inĩ, na kiumia kĩu ngoretwo ndĩ mahoya-inĩ maritũ mũno. Mwathani ndataranĩria nginya rũciaro rwakwa rwa kĩroho haha. Ndikwenda ndĩhĩte na mwĩhĩtwa mũnene nĩ tondũ atĩ wa rũciaro rwakwa rwa thakame rũtikanathĩnĩke ona ingĩkoima thĩ. Nginya ona rũciaro rwa kĩroho Ngai, nginya rũciaro rwao na ciana ciao matikanathĩnĩke na matikanahoya gĩa kũrĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩ hakinyaga handũ ngahoya ihoya rĩa ruo na iritũ mũno, na njaragia na Ngai ũguo tũraria nawe, ngamwĩra ndĩrenda atĩrĩrĩ, thĩ yothe hoyagĩra rũciaro rwayo, njĩtĩkĩria njarĩrĩrie nginya rũciaro rwakwa rwa kĩroho, tondũ no ndĩmarutĩre ũira, ndĩmere ithe wao wa kĩroho agĩcamba tũracamba hamwe nao, ngĩthinĩkanio tũrathinĩkanio hamwe nao, mbara igĩũka tũrarũa hamwe nao. Ndũkanareke o nao mahoye gĩa kũrĩa. Bwana asifiwe sana. Tukĩorwo tũrorwo hamwe nao, no nĩ marũgamĩte. Kũrũgama kũu Ngai arokũririkana nĩ tondũ waku. Mwathani arogocwo. Ahunjia aingĩ mĩciĩ yanaharagana, kanitha ũgathira. Witũ nĩ kuongerereka wongererekire. Ugai amen. Tondũ ti ithuĩ mũtũria wa kĩrĩndĩ, na ti ithuĩ tũtũragia ihiko, nĩ Ngai. Ti ithuĩ tũtũragia mĩciĩ, nĩ Ngai. Ti niĩ ngũtũragia niĩ, nĩ Ngai. Wataũkwo nĩ kiugo gĩkĩ, nĩ ũrĩaga kũ-blame mũndũ, ũtungate Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra mũciĩ wa mbere Saitani acerire kĩroko na atũngania na mũtumia hau gĩti-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũgĩe na that revelation. Tondũ Saitani nĩ akoragwo ehĩtĩte, tondũ wa mantu ĩrĩa tũkorwo tũnengeretwo ya thĩ gũtawara. Tondũ mantu ĩrĩa nengeretwo ya kĩgongona, no nginya Saitani aingĩre na agakũgerera harĩ niĩ kũgerera he mũtumia, agakũgerera he mũtumia kũgerera he mwana. Kwa Adamu aingĩrire, atigĩrĩire nginya irigithathi rĩa Adamu nĩ rĩatuĩka mũragani. Saitani ndarĩ hadabu. Atigĩrĩire Kaini nĩ atuĩka mũragani na aroragana gwao mũciĩ.
nĩ mbeũ ĩrĩa yatigire yahandwo harĩa ngĩti-inĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nikio gĩtũmaga wone ũngĩaga kũgerio na mũtumia wahota kũgerio na mwana, anyue bangi akome mũtaro, wageria kũmũtwara rehab ndaratwarĩka, akeragwo na nĩ mwana wa Archbishop. To Saitani nĩ aingĩraga handũ hothe na ndũngĩmbũrĩra mũndũ. Ngai witũ nĩ mwega. Heo ũũgĩ nĩ Ngai, na ũũgĩ na ũmenyo ũrĩa Ngai ahete nĩ ndamũgaithĩria. Mũndũ wa kwamũkĩra amũkĩre no ige imeni. Ũũgĩ na ũmenyo wa kiugo kĩa Ngai ũrĩa Ngai ahete, no ũtugi wa Ngai, no ũtungata ũrĩa Ngai ahete, nĩ ndakũgaithĩria. Na ndũkanoige wĩ mwega, na ndũkanoige wĩ righteous, ndũkanoige wĩ mũthingu, ndũkanoige wĩ mũtheru. Mũkorano na Ngai hau. Jesu oigire ona niĩ ti niĩ mwega. Ũkũnjĩta mwega nĩkĩ? Akoretwo nĩ mwanake warĩ very young, mwanake mũnyinyi mũno. Nĩguo maandĩko moigaga arĩ mwanake mũnyinyi na arĩ gĩtonga, akĩmwĩta mũrutani mwega. Ingĩka atĩa nĩgetha ngagaya ũthamaki wa igũrũ? Jesu akĩmũria ũkũnjĩta mwega nĩkĩ? Ũkũnjĩta mwega nĩkĩ? Ko toĩ gũtirĩ ũngĩ mwega tiga ũmwe Ngai. Kĩmũria ũthamaki ũcio wa igũrũ nĩ ta mbeca cigana? Jesu akĩmwĩra nĩ ũhũthũ ngamĩra ĩtonyeraga gaharo ga cindano gũkĩra gĩtonga gĩkona ũthamaki wa Ngai. Gĩtonga gĩtarĩ gĩkũũre, gĩtonga kĩa ũici, gĩtonga kĩa ũragani nĩgetha kĩone indo, gĩtikona ũthamaki wa Ngai. No ririkana ũtonga wa Iburahĩmu warĩ ũtonga wa ũthingu. Ririkana ũtonga wa Loti warĩ ũtonga wa gwĩcarĩria ng'ondu. Na maandĩko nĩ makonfirmire Loti ta mũndũ mũtongu. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩanyu, ariũ na aithe witũ. Na ndĩramũrathima kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa, ndikũgeka na ndigũkũgekanie. Bwana asifiwe sana. Ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũrogĩa igũrũ rĩaku. Ona ũkĩaria kiugo kĩa Ngai tongoragio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndĩracokia ngatho nĩ tondũ wanyu. Tahumburia Thaburi 143 okorwo ndirahĩtia. 143 ndiũĩ kana nĩ no takira neo 143 okorwo ndirahĩtia nĩ 143 neo ndinahĩtia mũno ũmũthĩ ndinariganĩrwo. Ngĩaria kĩrathimo gĩkĩ kĩromũkinyĩrĩra, ta reke njĩkĩre kiugo gĩkĩ hinya na Thaburi 143. Njiguĩra ihoya rĩakwa ngĩhoera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya matuĩkĩte ũteithio kĩgongona-inĩ gĩaku. Njiguĩra ihoya rĩakwa Ngai, njiguĩra ihoya rĩakwa Jehova. Tega gũtũ ngĩgũthaitha tondũ wa wĩhokeku waku na tondũ wa ũthingu waku rĩ ũnyamũkĩrie. Ihoya rĩakwa Ngai no ta ũrĩa ndĩrakwĩrire maru-inĩ atĩ nginya ciana ciakwa cia kĩroho iria ikwĩhokete na iria igwĩtigĩrĩte, ti arĩa me maũndũ-inĩ mogo na ũragũri na kũgeka, andũ a kũgeka ndirĩ ngwatanĩro nao niĩ. Madiviners ndirĩ ngwatanĩro nao tondũ nĩ ũkĩamũraga ciana na igakĩgarũrũka. Njiguĩra ihoya rĩakwa Jehova, tega gũtũ ngĩgũthaitha tondũ wa wĩhokeku waku na tondũ wa ũthingu waku rĩ ũnyamũkĩrie. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ ũndonyetie macira-inĩ, nĩ ũndonyetie ruo-inĩ, nĩ ũndonyetie maũndũ-inĩ maritũ, no rĩrĩ ta thikĩrĩria raini ya kerĩ. Ndungata ĩno yaku ndũgakĩgwate kũmĩtonyia cira-inĩ. Ciana ici ciakwa cia kĩroho ndũgakĩgwate gũcitonyia cira-inĩ.
athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyingĩ ndũgakinya kũmatonia cira-inĩ. Nĩkĩ? To twĩtuaga athingu na tũtirĩ athingu. No kiugo kĩroiga gũtirĩ mũndũ wĩ muoyo ũngĩtuĩka mũthingu. Ndungata ĩno yaku ndũgakĩgwate kũmĩtonyia cira-inĩ, nĩgũkorwo maitho-inĩ maku we Ngai, maitho-inĩ maku gũtirĩ mũndũ wĩ muoyo ũngĩtuĩka mũthingu. Gũtirĩ mũndũ wĩ muoyo ona ũmwe ũngĩtuĩka mũthingu. Tũngiuga tũtihĩtie ariũ na arĩa ithe witũ nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. Ũguo Ngai ũyũ aromũririkana, Ngai ũyũ aromũhotanĩra, nĩ mũrũgamĩte ta njamba, tita nĩ mũrũgamĩte nĩ ndarekebisha, nĩ mũrũgamĩte mwĩ njamba, mũrĩ atirĩrĩ bũrũri, mũrĩ mathanwa ma wĩra wa Ngai, mwaka ũcio nĩ mũrũgamĩte. Ngai amũrathime. Mwĩhokekete na indo cianyu, maciaro ma mbere, icunjĩ cia 10, sadaka o mũkĩrumagwo, o mũkĩragwo nĩ mũrahingũrwo maitho irimũ ici. Inyuĩ mũtirĩ irimũ. Ndamwĩrire thirikari ĩrĩa ĩkuo yaingĩra tũtirĩ hacora ithuĩ na tũtigatuĩka hacora. Niĩ ndirĩ ho. Nikakataa. Na ndua kĩgongona gĩa Theophilus kĩa hacora. Nilimwambia hivyo. Nyumĩra ndikwĩta ũrĩa andũ mareĩta. Ngai ndakamũtonyie macira-inĩ marĩa ndanatonyio. Ngai ndakanareke mũtonye mbara-inĩ terĩa ndanatonya, tondũ mũrĩ ciana ciakwa cia kĩroho. Na rĩkorwo ndetĩkĩrĩka gũkorwo nĩ munyĩte ithukĩ cia wĩra ũrĩa mũrorete kũruta. Na rĩkorwo ndetĩkĩrĩka gũkorwo nĩ thikĩte marima mũkuo kĩndayaya marĩa ndanenjerwo. Na rĩkorwo Ngai anjiguĩrĩra tha tu amũndathimĩre. Na mũmenye ndĩramũrathima na ngoro theru, atĩ maciranagĩra no getha mamũikanie, mamũthengio nene-inĩ wake, ũrongo nĩguo makenagĩra. Kanua rĩ nĩ marathimanaga nako, na ngoro thĩinĩ no kũgeka maragekana. Ngai ndakanareke ndĩmũgeke. Ngai ndakanareke ndĩmũgeke. Ngai ndakanareke ndĩmũharaganĩrie ngari cianyu, ndĩmũharaganĩrie mĩgũnda yanyu. Ndũkanetĩkĩre kũhenio. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũririkana. Mũtikiuge ameni. Tarĩkia ngũthomera mũgendi wa gatatũ ũigue rũgano rwĩ haha Thaburi ya 143. Atĩ nĩ amu rĩ thũ, ũthikĩrĩrie, nĩ amu rĩ thũ nĩ ngoro yakwa ĩthingatanĩte nayo, nĩ kurumanĩtie muoyo wakwa o tĩri-inĩ, ĩndũrĩtie kũndũ kũrĩa kwĩ nduma, ta arĩa makuire tene. Ithuĩ nĩ tumĩte kaburi-inĩ, tũtigũtũrio nduma-inĩ cia ũhinga, tũtigũtũrio nduma-inĩ cia kũgaya makanitha, tũtigũtũrio nduma-inĩ cia ũhinga. Thũ ndĩrĩ kĩndũ kĩngĩ ĩrathingatana nakĩo, ĩrathingatana na ngoro yaku. Ĩrenda gũkurumania muoyo waku nĩgetha yathane, na gũkurumania kũrĩa tĩri-inĩ. Mĩoyo itũ ndĩgũkurumanio ariũ na ithe witũ. Muoyo waku ndũgũkurumanio, muoyo wakwa ndũgũkurumanio kũrĩa tĩri-inĩ. Ĩgũtũrĩtie kanyũmba ke nduma nene, ĩgagũtaranagĩria na arĩa makuire tene. Ithuĩ tũtikuĩte twĩ muoyo na tũtirakua. Can somebody say amen? Hallelujah. Kiugo gĩa ũtukũ wa ũmũthĩ, kiugo kĩa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũranyitanĩra ariũ na ithe witũ. Na to ũguo tu, nĩ tũkũmaririkania. Na tondũ ũcio roho wakwa nĩ mũhoteku thĩinĩ wakwa,
Thĩinĩ wakwa ngoro ĩgagĩthethereka. No ta thikĩrĩria raini ya gatano. Ona ngoro yathethereka rĩ, ta thikĩrĩria ũririkanie thũ mawĩko ma Ngai ma tene. Njikaraga ngĩririkanaga matukũ marĩa ma tene. Ugai ameni. Mawĩko maku mothe ngerurumia ũhoro wamo, ngagĩtarania maũndũ marĩa moko maku maneka. Hallelujah. Ngagĩtarania maũndũ marĩa moko maku maneka. Ngoro nĩ kũiguĩka tethethekete. Nĩ ũgũkĩra rũcinĩ ũgakora maũndũ maku no mo me mitandao-inĩ. Mbica ciaku no cio iratũrendi. Ũgakenokera Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũma amenyekane. Aici arĩa maire na Jesũ mamenyekanire nĩ tondũ wa mũtharaba. Thengiũ Mwathani. Ngoro ĩkaigua nĩ yathethereka. Hallelujah. Ngaigua roho wakwa nĩ ta wahoteka thĩinĩ waguo. No ngacoka ngaririkana ũndũ ũmwe tu chapter 5. Njikaraga ngaririkana matukũ marĩa ma tene. Mawĩko maku mothe ngerurumia ũhoro wamo, ngagĩtarania maũndũ marĩa moko maku maneka. Amen. Mwathani arogocwo. Nĩ thaburi njega ya 143. Tathoma yothe. Tathoma yothe. Kwĩ hĩndĩ video ciakwa ciathomirwo mũno na audio, gĩthikĩrĩrio mũno na gĩtũmĩrwo andũ mabũrũri ma nanja, nao magacoka makandũmĩra. Icio ngakĩra Ngai nĩ thengiũ. Ngĩra Ngai niĩ njikaraga ngaririkana mũrũĩre waku wa mbara, ona ndiathomete haha, ngakwĩhoka mũno. Icio nĩcio ciugo iria nderire Ngai. Njikaraga ngataũkwo nĩ mũrũĩre waku wa mbara, ngakwenda mũno. Hallelujah. Humba riri. Na harĩ ũndũ ndĩmwĩra mũkaririkana kũhoya, na ndũkandunye finance. Ona ciageria kuohwo itikoheke. Na ndũkandunye nguo cia kwĩhumba. Na ndũkanareke ndarũkĩrwo hamwe na ciana ciakwa na ciana ciakwa cia kĩroho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũkũgĩa na thiri cia mahoya rĩrĩa wĩ mbara-inĩ. Tondũ rĩrĩa wĩ mbara-inĩ nĩ mbara ĩkoragwo ĩthugundĩtwo na ĩkarugwo ĩgaikio. Na mĩguĩ ĩrĩa ũikagĩrio ya mbere nĩ ya mathĩna, nĩ ya mĩrimũ. Ithuĩ tũreganĩte na mĩrimũ yothe, tũtigũthikwo tĩri-inĩ. Arĩa marenda gũkua ngwĩraga marekwo makue. Acio marakwendera ũkue mere, niĩ ndirenda gũkua, nĩ inyuĩ mũbatarĩtio nĩ simba. Kuai, kufeni nyinyi. Pepo ya rangi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Ngai witũ aromũririkana. Na Ngai witũ aromũhotanĩra. Na tũnyitanĩre mũno. Tũnyitanĩrĩre mũno. Tondũ nĩ njũĩ nĩ mũgũthiĩ kũraihu. Kũrĩ andũ mĩrango yao nĩ mĩhingũku. Hallelujah. Yo tungata. Niĩ ndĩ kĩndũ kĩngĩ ngĩkũgaithĩria. Niĩ ndingĩkũgaithĩria mĩgũnda ĩrĩa nyendagia marindi. Ndingĩkũgaithĩria. Ke ngũgaithĩrie ũtungata. Ke ngũgaithĩrie ũtugi wa Ngai. Ke ngũgaithĩrie kĩrathimo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ke ngũgaithĩrie ũũgĩ na ũmenyo wa Ngai. No taũku wa kiugo kĩa Ngai. Tondũ mĩgũnda ĩyo no ĩrĩthira, maũndũ mothe no marĩthira, no gĩkĩ kiugo gĩtigathira tene na tene. Gĩkĩ kiugo gĩtigathira tene na tene. Kei tũhoe. Wĩ Ngai, ndathimĩra ciana ici cia kĩroho. Daudi akĩaria na akiuga ndarĩ ona mũndũ mwĩhoki Jehova atiganĩirio ahoyaga gĩa kũrĩa. Na ũndũ ũyũ awonire kuma rĩrĩa arĩ mwana nginya rĩrĩa akũrire. Ndĩna ciana cia gũciarana mũrĩ na thakame.
ndaria kĩrathimo. Ndĩna ciana cia gũciara na kĩroho, na kiugo gĩaku na ũhoro ũrĩa wa ma. Ndaria kĩrathimo. Ndacitua ũmwe. Ciana ici itigathĩnĩka, itikahoyaga gĩa kũrĩa, itigatarũkĩrwo, na itikũrwara na itigũthikwo tĩri-inĩ toguo kiugo gĩaku kĩoiga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoera sadaka ĩrĩa andũ aya manaruta, ndahoera icunjĩ cia 10 iria andũ aya manaruta. Angĩ manathũkio meciria magatigana makagarũrũka. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ona arĩa mekũruta rĩu gũthiĩ na mbere me moko-inĩ maku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ tũhana twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na Ngai amũtoranĩrie mũno maũndũ-inĩ mothe. Igũrũ rĩngĩtĩkĩria, no nyende kũingĩra rũcinĩ, no thikĩrĩria haha na ũnjigue. Kindĩria harĩa ũrĩ, kindĩria harĩa ũrĩ. Mwene kanitha nĩ aroka kũgĩra kanitha. God bless you.